Ruhonge rwa Thika rwa supermarket ya Naivas ni rukungwire arigitani a thibitari wa Thika level 5 county ya Kiambu na njira ya mwanya na kumahe irio ihinda-ini riri a Kenya mathite na mbere na kung'ethanira na homa ya coronavirus. Daniel Mokuha murugamiriri munene wa Naivas augite ona thengia wa ugwati uria ungikorwo ng'etheire arigitani ni monanitie wirutiri munene na guthaitira a Kenya aria mari na murimu uyu. Riu ri ithuĩ tugukite guku just as an appreciation, okay? A segment nini ya medics all the ya Kenya na the othe kuga ni wega. Thank you so much medics. Ni wega ndagĩtarĩ ni undu mawira manyu mureka. We are so happy and we appreciate you. Niguo gwikira arigitani hinya ona makiria ona thengia wa gukungwira arigitani na njira ya kumahurira hi Mukuha ugite matacukiti kinya riri gutigirira ati mabataro mao ni mahinga. Hamwe na kuhurira madagĩtarĩ aitũ na medics, the health workers makofi tumacerere in person na tumere ni wega twi hamwe nao. Na riu ri tutingirokire uguo moko matheri, turetha kindu tungimarehera kumera ni turakena the othe ni rakenio ni wira wao. Urugamiriri wa thibitari wa Thika level 5 utongoretio ni Nathi Elizabeth Kifuja ni ucokeirie ngatho supermarket ya Naivas ni wirutiri wa mwanya kuri arigitani. Njokerie management yao ngatho ni undu wa gwiciria guka kumarora na kumahe motiseo makona ati makofi makuhurwo ti maiganu makona mamahe kanyamu na maginukiria muci tondu mena family matwarire family ciao and as they share their appreciation ni mekuona ni mahe mundu na kuthutha urameciria tokuroka wira kuruta kuinuka ario andu angi marona ni mararuta wira uria wagiriire. Akiaria ihinda-ini riu munini wa cifu wa Thika Joyce Wangui ni oritie andu a wendi mwega kwiyumiria na guteithiriria bara-ini ya kuhurana na murimu wa COVID-19. Turakena ni undu woguo tuona Naivas irutire na ni tungihoya ona andu aria angi mone muhiano ta ucio mwega na nigetha matuike ona wa kwirutira tondu ni tuonete madagitari maitu me muraini wa mbere kuhurana na bara eno ya corona na magateithia andu aitu. Koguo ni twacokia ngatho ni undu wa iheo iria maheana muthenya wa umuthi na ni tuini cikumatwara handu hanene. Handu-ini ha Kameme TV ritorekwa ni Wambui wa Maina.